Kigosho FM Moshe wa Thayo Igana ria inyaga turumo inyanya Kigosho FM Zego Book of Life Nathaniel Bassey Bakuri bũrũri wa Nigeria na nigwenda unatugera gihoro wigirwe bono ni pastor ni kunjira kire gitumaga bũrũri wa Nigeria ni kukwĩ na worshipers thĩinĩ wa thĩ worshipers maraina ukaigua yes no wakinya. Karibu sana Pastor Gitahi uko kwa Kigosho. Asante sana Baruthi. Dia yokade ritole yakwa rina hau. Yes. My name is there in the book of life. Yes. Na gatike huheto nikiora nyona nigenaga ni uguo muno na njaragia kuma ngoro-ini yakwa. I don't pretend. Yes. Todo kiu nikyo ki ngoro yakwa. Na Baruthi ndoka ndi muhonoku ndina Jesu fiu. Tio. Nigeria ni kuri uchawi muno. So andu manyita Ngai ni manyitaga Ngai fiu. Yes. Na Nigeria me serious we. Ginya mithire ya kanitha ni mekiriire uhoro wa Ngai muno. Matikona jokes nyingi muno. Ndĩroragira andu ta David G. No akoragwo kuri na mundu gwinite God of Wonders. Wathikiri nyimbo ciao igatuma wende Ngai. Yes. Na ndĩrahũpona kina Reto Travis. Mainite na Rekeremo. I think he's still from there. Yeah, eni akugacio. Ugu wathikiririe muinire wa andu aya. Kuo rucio inite imela. Kwina Mighty Man of War. Kwina no roino thiko ici rwego. Akina Solomon Lage. Yeah, Beautifier. Tijo. Yes, Chris Shalom. Ni diciu nyimbo ci nyimbo. But non rakora nyimbo ci ni cio reino the ngima thiko ici. Ni kuri revival ya nyimbo Nigeria because manyita Ngai ni manyitaga face. Na gweci o matirekagia Ngai. Yes. Taini ya igia mafururi mathi including Kenya na digwetigira kuga uguo. Yes. Mundu atonga hanini akariganirwo ni Ngai. Yes. Tiothe no aingi ni mariganagirwo haria manjanirie na Ngai. Yes. Tondu mundu akina album ya mbere ukumukora prayer center ukumukora ni hindi aretha Ngai fasting reke rutwike hit. Yes. Mau ritagwo hit tiguo. Amenyeka. Yes. Akoya ngururi ya Ngai. Neyo ni wetete ginya na ni rona ginya mitugo na South Africa muhunjia ura wa Kongo urigurite kanitha kuu tutikumuhura no ageka kindu ta kiu gya kuriukia mwandu. Undu ucio ni ndiraonire kule social media ndingi makiwaria ndirio na mundu raria wega waguo but umuthe ni nyonire news ni ciako ni akonfess riuga ni fake ni go fake ara fake te mujizo cio leo wake ni finished. Ona twari nao Kenya mathomanagira maritwa mafuku-ini ma muoyo ili matiagire. Okay. So there is time for everything. Juga atiriri nyendete kugo deception maheni no makahinda kanini no ma nituraga. Yes. Ndeto no Baruthi njaragia yo thingu ni ya gutura. Yes. Ona ingigakura nginya miaka 90 ndigacenjia kwaria o. Yes. Nani ni ngutura tondu ndina kindu ndirateithia ni ndirare impact uthamakine wa Ngai. Yes. Yes. Na no wagenia tondu wabere kiu ni kirikaniro murite na Ngai. Yes. Na andu ingi tumenyerete kwirira Ngai uguo ugacoka gwakora mundu ni ehera acoka wahurwo bara kambia gukirira Ngai. Baruthi ndiracenjia na ndigacenjia na ndietereire ngacenjia. Yes. Tondu ni njui ni kundorete. No tondu wahura wa ritwa ria mundu kwa ifuku ria muoyo ucio niguo ndu ria uthumburaga peo muturire-ini wakwa. Na ni undu ndiuragia uria tuga give us this our day our daily bread tuheage mugate wa muthenya. Nie mugate wakwa wa muthenya ni ritwa riako o hihi ri ritwa riako ri ifuku-ini ria muoyo muthi. Na nikio mana ndereti njega muno ni ngumithikagiriria. Na andu makiingira Facebook-ini. Yes. Kuria gwa Baruthi wa Thayo page Kigosho FM Kenya. Daniel Gitahi kuria followers of kuigwa kiroho na ndijui mundu gwitwo Francis Screen hati ndikumwona haha ni menya bona ndigutinda ngithie kuto ndi ekirite. Na andu akuigwa kiroho ni ingi muno.
ni mashare aigwe ni maingire Facebook ni mashare ni twikaga uguo niki tuteithie mundu uria tarakinyirwo ni mitambo ithuo wanokyo actually ginya ndirageririe kugerio na gucenjia kinya tuingire ginya kuri YouTube ndi no kuri andu me kuri murimo matahota gutukinyira na ni marahota kurumirira no kona ni marathi especially me Saudia Arab countries ni maforaga ona thaicio ngirora me mitambo na mundu angiaga gushare ndekukinyira andu ake baruthi aratake na ma supply material wa share ndeto teno wateithia mundu umwe uguo ni wirorere no share actually ona no wage rigi no ko ni ratuigwa ukona hatire hota thia ngingira Facebook kingirio share coke ume wa mundu rathikiriria ingira Facebook atume rori nyima ya mahiga matuine ni atume ni rori ikarete ni tio ikara hau muraika niwe mahiga gake haya story ya kuri tutana miherera ri kuri South Africa ri ni ahunjiga no muthio mahuthagira ritwa Ngai andu makametekia na ni undu neragweta Ngai magacoka magate andu ni andu aingi muno nayo niyo party ya giari horo wa 666 muno ko ni topic yako yuma ya antichrist mupinga Kristo ti 666 muno na eno ni party ya end time fake signs and wonders ciama na moriro itagereire cia maheni na andu aingi ni mekete uguo muno na baruthi ona guko Kenya danero ni mundu murata akorire mundu kanitha emwe miaka iyo miaka kindu 10 agithie baruthi Ngai mundu athiria agikora mundu muonju ena wiruchia kanitha-ini akimuria atiriri ngania kae wonjire augire athome kanitha iyo akimwira kae ngania wonjire akimukora ni mundu akimwira ndukire na ndiwira haya ndikumbira ire muhunji arugamire kuga cionje ni iretwara rehe ura wina wheelchair haha ri aha uciarugarugire muno riu kanitha innocent people makiugereria maugereria ri riu uria njirio kurira niguo marikia ibada amuririe niki kiuru akiuga ni God broker ya muhunji ucio ni God broker riu ngiri 10 ni ciingira hau tutio horo wa South Africa turi horo wa Kenya na nikio baruthi ndaugire Ngai ena andu 7,000 eigire pastor gitahi no ri ongi matari mainamira mihianano mena injiri iria yama hero bogo thakite rurero wa ina mbungu ndikanero igwire naro igwa gioka ati tuinamagirira mehianano na twero turahoya Ngai uria tari tukoiga ate Ngai no uri omwe naro igwa baruthi na andu matige ona ni turai tucenjetie tutirarumira miracles of God ciama cia Ngai riu ni hinda ni rikinyite turumirire Ngai wa ciama Ngai akuringire kiama kana ndagakuringira kiama baruthi ekurimeinia ari Ngai tutiri na ngwataniro na ciama cia Ngai twagie gwetha ngwataniro na Ngai wa ciama ndirakutika ndikria hau iyo niyo ya bata ciama no ciama cia Ngai na nikiro na andu aingi marathie makaringiro ciama no matirathi gwetha Ngai wa ciama icio nona koguo ni operation rudisha ushirika wa Mungu andu macoke kwa Ngai yes haya niguma na dereti gika na ndika ni kuria mathata hindi wengi ito nije no ndikurenga haria na nuthu guci no coke kiure kiuna ihenya tone uthikiririe dereti na nije ni hotire kumi understand na makenya ngomionete Facebook ine yaku ngomionete kia ine Facebook ine yaku page ine yaku atiriri baruthi taririkanie kuga uhoro wake muno imana point ta ithatu inya ndima na point imwe mu Kristiano ati gwe hindi gukinya gucaragiririo ati mwiri tule wari muhono kuri mwana kioria wa nyina wangania tunowe tuona gatarugamite wegari uhoro wa Kristiano magire mihaka maranywe njohi tandu ari yangi ni hinya kumakurana na magatwarana ari yangi na andu o mundu wothe ati mundu ucio no ahuthire kindu o giothe kirie kuona araikara life ta ya mundu utekuranite no tarimenya nginya mihumbire ndaigwa aria iyo ni topic idaihu reke korwo i topic ya muthenya ungi baruthi tondu ni topic itada kuruga rugiriro no ndu ringiuga ni riri muhonoki ni ari mihaka na nginya mihumbire ni ari mihaka tiguo ene ungihumba ndungikorwo baruthi urathi kanitha na kwina mugongo wazi ndungikorwo ni urathi kanitha githuri giaku dada ki half naked nguo yaku ni nguhi nguo yaku ni skin tight na njuge haha
na ndi haha ndarĩrĩria Kristo tondũ rĩtwa rĩakwa rĩbuku-inĩ rĩ muoyo gũtirĩ ngai wa mande na sade. Yes. Sade gũtikehumbo wega, mande kwĩhumbo ũru. Tondũ karumbeta nĩ gakahuho mande. Nĩ gakahuho Tuesday. Yes. Nĩ gakahuho Wednesday na Thursday na Friday na Saturday. Yes. Gatikahuho Sade. Dwanyita hii? Yes. Kwa Jesu agacoka anytime any day. Kwa uo gutire ngai wathi kwa Sunday ati Sunday niguo nyumba ya ngai yehumbago wega. Mwiri wa mundu ni hekaru. Na baruthi dikanda kurire haka undu kamwe. Ka mundu wagire na head experiences. Agikora atumia ingi ni ingi jehanamu gukira thuri. Na atumia niyo mathia kanitha muno gukira arume. Yes. Na Jesu akiuga atumia kira gitumaga tondu mikarire yao nginya mihumbire yao ni aingi ni mathukagia meciria marume. Yes. Mathukia meciria marume Bible ni yugite ndugatuike muhingani tondu muhingani Yes. na muhingo ni kindu kimwe. Good. Dukuga don't mind your own business. Mind your own business. Urajuria ki ni wega. No ririkane agikorwo no wathukia meciria ma mundu mbere ya ngai. Yes. Ningi athoma Galatians chapter 5 verse 19 andu mathome mone nginya meciria mathuku. Ungithukia mundu meciria. Yes. Nawe oge na meciria mathuku. Inyuothe mwi kindu kiu Kimwe. kindu kimwe koguo baruthi uhoro wa ngai ni wagirire gukorwo andu makorwo na ungai. Yes. Ndakuna ni topic idaihu itagwo godliness. No 2 Timothy chapter 3 verse 5 irauga no na moe uhoro wa uthingu no mareganaga na hinya wa uthingu ucio. Yes. Andu tacio mehagirire. Jokera ringi. Yes. Na moe uhoro wa uthingu acio ni moe uhoro wa ki Uthingu. Eni. No mareganaga na hinya wa uthingu ucio. The power in that holiness. Full stop. Andu tacio. Yes. Andu tariku Acio. tacio mehagirire. Koguo Wa mwono ukora. Tikabo ngimethema. iyo kamenya uyu tutiritwa nake tondu ni ara kuringana muikarire wake ri mwarĩrie wake muikarire wake mwikire wake wa maundu nduragocithia ngai. Andu aya ri moigaga mundu wa murira ri na Jesu ndokite ni undu wa andu ariaga ri megucoka monio ni uhoro wa muoyo niguo andu ingi metetagira Ndonathi kumuhunjiria na kio kigo kiu nikio kiugite atiriri Jesu ndangenyuanira gikombe kimwe na daimono na ndangirianira metha imwe na Belieli shaitani. Na Bible kauga nduma no theri tingitwarana. Iraria horo wa ngwataniro. He guka kuhunjiria mundu na ngwataniro. Baruthi ndungikorwo wi murebi ukomaga mutaro na twindugo muno nawe tutindaa nawe thaa ciothe ona ni ngukinyua. Ndikandira kweka example kamwe na ndawire I think ndawire wa baruthi gikorwo nie ndi muhonoku nawe nduri muhonoku turi arata we urugame metha iguru mundu muhonoku akwe metha iguru tondu akorogwo iguru nawe watigwo hari athi turi arata tungigucania no ngiguithio uri ungi itiura we iguru kuithio uri withi ukuithio ni uri withi uyu withi tondu estable ni ekuharurukia uyu we iguru ekuria gwake area yake tondu we no wakurirwo level yake ukiuma hau territory yake ugithi territory ingi riu iyo yaku athire ri ti yathi ni iguru kwa mundu we iguru na mundu we thi mangegucania uria we iguru no raithi kuharurukio koguo reke tugie ndugu na mundu tu iguru nake ugo mukristiano no nginya agie na mihaka akiendaga na atekwenda Job irauga he count every step ataraga makinya maria mothe tukinyaga ikinya riothe every step you make ikinya riothe urakinya ngai akoragwo aritarite iyo ni thiini wa Ayubu ndikane Ayubu 34 kuri ho metetagira riu mundu uyu niguo mutana mundu no uguo muraga iteto bica to nyumba no undumagira ucio nake Bible yugite enda itho cianyu na muciikage wega ona na matetikitie mukakimateithia tondu mbura yuraga kwa murogi na kwa mundu mwega tiguo tikuga atiriri mbura to nirauga kwa murogi na mundu mwega ri utuike mundu ucio ni mwanyitana he kindu gitagwo ngwataniro baruthi na guteithania
Jesu gire tungiteithia na tuma twendete ri tuli pagans ne mauga gutire ngai twagie tuteithie nginya andu na twende andu aria nginya matatwendete he tofauti ya kwenda na ngwataniro haturaria horo wa ngwataniro baruthi yes kundu gutire hindi muiritu agikorwo ati ni endana na muiritu ungi na ti muhonoku uyu araria horo wa boyfriend riri araragia horo wa mahoyo ria arathioma fasting ya thikũ 3 no araria horo wa kimwana kiramucogothaga finally mathi uguo wiki imwe onake kwanjia kwaria horo wa imwana thie he mundu muhunjirie no ti mwanjie gucare hau uguo nirika ga story ndagire kairetu eri mathire hell na mari kanitha-ini umwari muthingu biu uyu ungi agiuka kenje kumetu story to boyfriend ke maguthiro ni ngari eri makiuma kanitha magikua makiaria horo wa chari iyo kihurire kiugo kira hiyo that chari nanyita hii riu makua ri mathi hero ri uyu athire ku blame uyu ungi kuga we niwe watumire ni utumite njoke guku ihi we niwe utanganirie ihi we niwe wanjirie maundu mau othe makianjia gukorwo na blame game hero no gakorwo na blame game ora andu maratukuranira kuria hero ai ni mahuranire miereka ti niwe ihi ti we ni nie tondu wa kiugo gitagwo intimacy fellowship Jesu ngwataniro ya mundu na mundu we muthingu wagi uko igwata na mundu muthingu na kio tutikagira nginya ihiko itheru ihiko cia shortcut ati mundu ni ara backslide arathi arahika aracoka kwa ngai ni thengio yo keturiaria hindi ingi ni tundu kwanja hau ahutia thutha ni handu ngiuria ciuria nyingi muno ndathie nda backslide agia kana kana ndikada ndahikania ni twacoka kanitha-ini na mutumia twina kana twetereire tucoke o uria turari hengai nowe onoko ni mugucoka kwa ngai twatini ni Jesu heanaga muoyo no he kindu kimwe gikikaga tika no athikirie testimony ya mande fio no aiguire kundu hutagia ngoria kana ni uraigwa ta haria hakwihinga yani no nginya wike kiundu kinene yani na keri horo wa consequences kuhonoka ni ukuhonoka no nginya uri he thogora maundu maria twaragia ndathikiririe mutungatiri ucio muno na ngimwenda muno to mutungatiri ucio aragia out of experience na flow ono kimuthikia ni uraigwa ena ngai ni mundu akiaria ni uiguaga mundu ucio ena ngai fio ni ena ngai na arathimwo muno hari ari so ngai ni urendeka ni iyo no igirikia nayo ya tafarira yaku iyo yuma debate ngai ni urendeka na njokere ringi ngai ni urendeka thiini wa honoki right we okay ni thaimwe na nuthu twarikiriria ndereti itu hau na niyo twambagia nayo nigetha mamwe maundu maria maratugia tukahota kumoriria hau tugachabua ndereti gatagati ka maundu mangi tukamenya uma it is all about kumenya ma not kurehe fictions ginya thiini wa kirikaniro kuri andu marahunjia uria gutari kuri andu marathoma kiugo magakigarurania ginya mahanage ta marenda kuga aria mandikire matiamenyaga tini mangiongereire ngene mangiekiriona twina thina munene muno na riu nikio twi haha nigetha mekuranike ni thaimwe na nuthu mitabini yaku yake gocebo ni tugucokiriria oro riu nigetha tumenye uhoro wigie 666 uhoro wigie mpinga Kristo na signs ni ciambitie kwiyumiria. Alright, thank you muno Paul Waigenjo ni gukorwo ngithakire baru ithaa riri ringi thaimwe na 34 ndirenda kuria ndagika oro nemwe tundijuwi twina twikinyia haria thaa igiri tigaire ndagika 5 kana 4 uguo na tucokererie gwi Pastor Gitahi tuingire kuri topic iria yetereirwo na njira na Francis Screen hat ginya ndendaga ndihe biu marehaga thina muno adoni makiga kuhoka Pastor baruthi ndekuria time itu time yo ame ndageria guhika no nginya maki understand na ngai ni mwega tu na to twiguko baruthi tukaruto ni karumbeta ari na we nduratigwo ndingetigwo na ndingetekira ni oru muno gutwikete ni ndirarehe mundu gathie njoke ndigo tigere thuti riu ri tuega atiri baruthi kuringana na uria kuri thina ori nyajie na hauri umuthi tuthungumthe na muthikiriria ri kwina urito na gutiri ginya kana ni karamenya thi ni guthire rathira na he tofauti ya guthira gwa thi na gucoka kwa mwathani Jesu Kristo rapture ya tugatunga Jesu rera-ini
na niyo twetereire na hakuhĩ biũ tondu Jesu augire tiga thikũ icio irengarengirwo gũtirĩ ũngĩkahonoka no nĩ tondu wa mũndũ ũrĩa mũthingu ũrĩa mwamũre thikũ icio nĩ ikarengarengwo rĩu rĩ Timotheo wa kerĩ 3 irauga atĩrĩrĩ verse 3 2 Timothy chapter 3 verse 1 gwenda umenye atĩ ni verse 1 gwenda umenye atĩ matukũ-inĩ ma mũthia nĩ gũgakorwo na mahinda maritũ ucio nĩ Paulo auga gwenda umenye atĩ ũguo nĩguo ndambĩrĩria kwĩra mũthikĩrĩria gwenda umenye atĩ mũthikĩrĩria matukũ-inĩ ma mũthia nĩ gũgakorwo na mahinda maritũ na mahinda maya twĩnamo nĩmo marathirwo nĩ Danieli miaka 2500 mĩhĩtũku nĩ marathirwo nĩ Jesu Kristo Daudi nĩ amarathire thĩinĩ wa Psalms 83 nĩ marathirwo nĩ anabii arĩa marĩ mbere no rĩrĩ rĩu tũikarĩire kahinda karĩa getagwo ka grace period injury time na ngĩaria ũhoro wa namba ya 666 tondũ namba ĩyo nĩ ya mũndũ Bible yugĩte nĩ tũgũthoma nĩ ya mũndũ is the name of the beast nĩ rĩtwa rĩa Antichrist Leto beast Damathia ni the number representing his name Bible ikauga ni namba iko represented na leto yake the number of the beast Bible irauga the number of a man koguo beast ino ni mundu andu matigaciria ati Damathia ri ati Antichrist ri nyamu yo egoka kuma kuria kauma yuke ihana gicogu kinene niyo igetwo beast no beast ni mundu tanie ni mundu ugoka ena wara muingi muno na ni mundu ugakorwo uhetwo gite giake ni shaitani aikarira guku thi koguo akahe shaitani akamuhe gite giake na ni mundu ti daimono ni mundu na ti muraika wauma matu-ini ni mundu na riu haria turiri twerekeire hau hakukamenya Damathia no okay the Antichrist mpinga Kristo no the beast na ũndũ wothe ũrathikĩrĩria nĩ amenye atĩ Jesu akĩaria ciugo ici augire mũndũ ũrĩa ũrathoma ũhoro ũyũ nĩ agĩe na ũũgĩ okay thĩinĩ wa Revelation 13 tũgũthoma no Jesu akiuga nĩ handĩkĩtwo rĩrĩa mũkona na kwanza ugite here calls for wisdom ha ni mũndũ amenye ataũkwo mũno agĩe na ũmenyo mũingĩ mũno na ũũgĩ mũingĩ mũno baruthi tha ici kĩrĩa kĩrendeka nĩ ũũgĩ mũingĩ mũno taru ngĩaria ũguo rĩ so far ndĩrauga microchip nĩyo 666 no nĩyo tondũ niĩ no njuge nĩyo tondũ ĩrekĩrwo mũndũ toĩ Ngai mũndũ wĩ Ngai ndangĩtĩkĩra gwĩkĩrwo niĩ ndingĩtĩkĩra gwĩkĩrwo computer mwĩrĩ baruthi na ndigwĩtĩkĩra na so far mabũrũri maingĩ ma Europe na America maingĩ nĩ manjĩtie system ĩyo tondũ nĩ ma super power they are developed nĩ mabũrũri makũrĩte already ũngĩthi gũthoma rĩ ũgũkora andũ 10,000 so far nĩ matestetwo na namba ĩyo more than 10,000 marahingũra maũndũ mao na nyama ciao athia kahingũra mũrango kehingũra maũndũ mothe marĩa areka nginya bengi arawithdraw na ka microchip kau to nĩ kanyamũ kaigana mũcere nĩ kaigana grain ya mũcere na karekĩrwo mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ ngothi-inĩ kana haha thithi-inĩ tondũ baruthi maitho ma mũndũ matiko mahanaine mũndũ amenyekaga na maitho na irore tondũ guoko kwa mũndũ pattern ikorwo guoko-inĩ gũtirĩ mũndũ thĩinĩ wa thĩ wĩna yaku na gũtirĩ mũndũ maitho maku mũhanaine nĩkĩonaga andũ mathia makarora handũ nĩkĩo tũkĩoya ibandĩ tũhũragwo maitho no nginya ũhũrwo passport na woyo irore tondũ irore itiumaga cia mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩkĩo ũrona namba ĩyo rĩrĩa ĩgoka ĩgekĩrwo thĩinĩ wa guoko kana thithi-inĩ ĩrũgamĩrĩire kĩrore na ĩrũgamĩrĩire thithi no tũkĩerekerio hau baruthi nĩ ũgakorwo na ũgwati tondũ hĩndĩ ĩyo mũndũ akerwo no nginya kila mũndũ atuĩke computerized thaa ici nĩ testing ĩrekwo na thaa ici mũndũ arekĩrwo free will kwenda no nĩ hegũkinya thĩinĩ wa thĩ ng'ima baruthi kila mũndũ ekĩrwo ũndũ ũcio nĩ ũhete kĩeha mũno ndĩronire tũbica na maũndũ mangĩ maingĩ marathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ ngwĩciria ũhoro ũrĩa waragia haha last week wa gũkorwo he handũ ya gũkinya rĩu thĩ yothe ĩcokanĩrĩre tuĩke kĩndũ kĩmwe
etagwo New World Order. Baruthi ndigũconoka ngiuga ũguo tondũ ndaugire atĩrĩrĩ no nginya twarie ma na memenyo. Na baruthi niĩ no hoe angĩkorwo he mũndũ ũrathikĩrĩria na atũrĩte kanitha pastor wake ndaramũruta ũhoro wa ũthingu, ndaramũruta njĩra ya ma, nake mũtungatĩri ũrathikĩrĩria nĩ acenjie, nake mũcirika ona mũtungatĩri ndaracenjia rĩ, free kuma kanitha ũcio ethe kĩgongona kĩrĩa egũthi kũrĩithia ũhoro wa ma, tondũ baruthi nĩ gũthũku. Tanjĩra mũhunjia ta ũcio wa South Africa, mũndũ wothe ũretanio na mũhunjia ta ũcio rĩ, roho wa deception rĩ ĩtĩ moru. So baruthi ngwenda kuga atĩrĩrĩ, maũndũ maya ndĩraria matuko maya ma marigĩrĩrio mena ũgwati na nĩ maritũ, nĩ marĩa mũhunjia wothe agĩrĩire gũkorwo akĩaria. Then mũhunjia nĩ nginya mũini nĩ aine rwĩmbo rwa kuoni a Kristo Jesu nĩ gũkaroka. Ũrika nyĩmbo iria ciainagwo tene cia mutumia oinaga kĩrĩa oinaga mwaka ũyũ wa mwathani etagwo gũkorwo mũrĩmo Rachel Jerry iyo ati manina dobe yakwa niĩ ndingĩenda, nĩguo akĩina nĩguo nyĩmbo cia tene cia Paulo Njoroge iria ciugaga atĩrĩrĩ, iria ciainaga ũhoro wa matu-inĩ. Kaũndũ karĩho kaini mainaga matu-inĩ nginya mũndũ akĩriria kũhonoka. Ĩno baruthi rwĩmbo nĩ rwatũma andũ mahonoke. Yes, true. Ati ngucũthĩrĩria mũtharabainĩ ũngĩoinaga woi ngũgĩkatia. Yes. I think ni Stanley Njoroge. Ati akĩũrĩra mabebe-inĩ athina agathino gaceke. Nyĩmbo icio rũgatũma wathikĩrĩria ta cũthi ũkahonoka. No rĩu baruthi deception nĩ yokire, ngoma agĩũka nĩgetha arehe feel good gospel, nĩgetha maũndũ maya makiumĩra andũ magakorwo mateharĩirie. No ngũgoca Ngai tondũ Paulo nĩ aratwarĩria itathomete kũgũrĩrio rĩ, no thome ibuku ngũthomera mũhonoki. Nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa kiugo thĩinĩ wa Thesalonike wa mbere 5 wa Thesalonike wa mbere 1 Thessalonian. Na baruthi nĩ ngwaria Gĩkũyũ mũno tondũ ndĩgwira cũcũ ũngĩ agĩteta na mũthuri. Na nĩ njene wa Thesalonike wa Thesalonike wa mbere 5 Thessalonians 5:4. Faro auga atĩrĩrĩ, no inyuĩ ariũ na arĩ a ithe witũ koma mũtirĩ nduma-inĩ na mũthenya wa mwathani. Nĩ tũtirĩ nduma-inĩ na mũthenya kĩ wa mwathani ndũngĩmũkorerera ta mũici mũterĩgĩrĩire. Ithuĩ mũthenya ũcio mũndũ wothe wĩtanĩtio na mwathani Jesu Kristo ndũgũtokorera ta mũici. Jesu ugire Jesu agoka ta mũici, no agoka ta mũici kũrĩa matetĩkĩtie, no kũrĩa metĩkĩtie nĩ mekũmenya Jesu Kristo nĩ aroka. So mũndũ wothe ũrathikĩrĩria nĩ amenye ihinda rĩrĩ. So rĩrĩa 66 ĩgoka tondũ already nĩ yũkĩte ĩihũire kũrĩ indo, no ĩroka nĩ kwĩna ĩrĩa cashless system. Nyandĩkĩte kĩndũ haha atĩrĩrĩ, he maũndũ ma gũtũtwara hao tohoro wa kĩrĩa system ya mbeca ĩrĩa tũkũhũthĩra ithuothe. Ĩtagwo nĩ gũkorwo na world political system. Ĩno ĩkũrĩ hĩndĩ thĩ gakorwo na mũtongoria ũmwe, one president. Nĩ ũtororete mbeca ĩmwe mũtongoria ũmwe spiritual leader. No hĩndĩ ĩyo Jesu gũkorwo agĩra kanitha wake. Na rĩu rĩrĩa ĩtagwo New World Order, mũirĩtu ũmwĩrĩgĩte gũka wabici akĩndehera marũa baruthi, marũa makwa ngoma. Na marũa maya niĩ nĩ ndamakire mũno baruthi. Ndikugweta mĩtambo-inĩ, no organizations iria nene NGO thĩinĩ wa thĩ nĩ cia mwena ũrĩa ũngĩ. Ndakwĩra ndamakire. Na thĩ ĩthamakagwo nĩ andũ 175. Na nĩo maugaga thĩ ng'ima. Nĩwe mbeca ciothe cia thĩ ikontrolagĩrwo handũ hamwe. Nĩwe bũrũri ũcio gũkũ Kenya mathiaga kũhitha mbeca gwĩtagwo kũ bũrũri ũyũ wĩtagwo atĩa mũthikĩrĩria nĩ yaũ bũrũri ũthiaga kũigwo mbeca kũu nĩkuo mbeca ikontrolagĩrwo thĩ ng'ima. Mbeca yothe ya thĩ ng'ima na ti bũrũri mũnene na ti Netherlands nĩ bũrũri nĩ tũkwĩrwo hau nĩ tũkũmenya. So mbeca ikontrolagwo in the whole world. Na baruthi twerekeirio harĩa hamwe, na nĩkĩo ona nginya technology computer harĩa ĩratũtwara nĩgetha tũkorwo twĩ computerized, nĩgetha tũkontrolwo, na nĩho twerekeire.
na ndiraugire andu me register matikarage ku register maugi ati gutarwo Kenya ni oru ti oru tondu na mbeyo Bible irauga atiriri ni gufoco ega foco koguo ku register ni kwega no ni kuri hindi na mbeyo gakinya watho rutwo thi ngima no nginya kila mundu akona na mbeyo no thome thiini wa kuguriria ritiguo thiini wa kuguriria 13 ndiye gutengera riu ri ndikara andu marathikiriria barothi aje megutu ni tumio haria koragwo kwende ya gukwira horo wa muiritu ucio atiriri muiritu ucio ri ni mutumia andehera marua macio ri mandikitwo New World Order ni order ya kuhuthirwo thi ngima na makandikwo atiriri soon order yo ni kuhuthika kuri andu othe no ni irari kurutia andu mundu othe urenda kuingira ku free no waingira free ri wa sign ri ndukianjige kwiro rute sacrifice no makauga atiriri niyo system ire kuhuthirwo ni ya secret society ikuhuthirwo ni thi ngima na ni njui nginya andu a secret society ni maratuthikiriria barothi no yo guo barothi ungeweciria ri no wasi muingi muno ni matuthikagiriria no riu ri mano nginya irwo tondu ni ngiaga kwaria no ri ongiarege kwaria no kari ohoro uyu na twiro tutire nduma-ini ithuĩ tu ariũ na arĩ ithuĩ twĩ ciana ciothe na gutire hindi muthenya ucio gatukorera utuku no tarona Jesu ni gukaroka andu matigetikire kuingira kwa ngoma na matigetikire gwikirwo nginya matatu tatu ni sign imwe na tutwara kuri 666 andu marekwa atiriri mundu akerwa coro ni ihwa ugacoro butterfly kahua kega muno kahua kega ona indu ingi no anjirire haria cigicoragwo imwe igathio nema na ne coga kirekereria magakirekereria ha nigetha rikionekane igakorwo ihab nigetha yonekane guoko-ini no riri barothi kumbe mundu aramenya atiriri shaitani ewara muingi muno njaro ugenda kunyita kindu ri kirehe kimenyerio nikionaga riri nginya maundu ma siasa wona andu magamba he skado ekaumira na nikamaheni gakahura hurwo nyamu ya gatuika ne yama na mundu ucio akaga kuvutirwo nake ngoma niguo areka akareka undu mukona hiya ni ga kawaida koguo undu ucio gikinya ri ugakora we haya nema undu ucio no akinyanira ni mona ndekirwo na mbe no ri tio to ni gukugia nginya mafundisho mathio macio ma 666 riu ri kwenda guthoma Revelation ndiganya cia muiritu ucio to mundu atwira ati ni Switzerland very ni Switzerland ni Switzerland ni we ni bururi ucio gwethaga kuni kuo besha controlagirwo atiriri barothi Revelation 13 irauga atiriri nyambe thome hara kianda mwari wa 16 ningi ni yatumire andu othe anini na anene ucio ni Antichrist itonga na atheni ngombo na andu matari ngombo ni kwenda mundu anyite ciugo icio ningi ni yatumire andu othe naigua ni andu riku othe no hindi Jesu akorwo kanitha niki gikwambia mbere gatagati ka rapture end time nigetha watho urutwo gwirwo gutire mundu ukugura na atekwendia atari na namba iyo ri period iyo niguo Jesu okagire kanitha tondu Jesu ndagetikira o nigetha watho warora kurutwo utarorete kurutwo nake Jesu ndagetikira kanitha wake utukane na spiritual leader uyu mwe nigetha wa kuthondekwo muhianano kugururi 13 andu othe mainamirire barothi Jesu ndagetikira agoka agire kanitha no igwa Jesu auga Mathayo 24 tiga na Mariko 13 tiga thiku icio irengarengirwo inyianyihirio gutiri ungikahonoka no ni tondu wa aria amure igitahino uri ungi muthingu thiku icio ni karengarengwo barothi koguo riria tukona kiria githahu na muno akiuga kiria githahu agakorwo akiaddress Israel inui barothi kuri andu makahonokio 144 Ayahudi Jesu akamba agire Gentiles aria thingu mundu othe uthambitio na thakame ya Jesu Kristo gutigwo Jews nigetha oke amahonokie nigetha makamenya mupinga Kristo ni maundu meho ni topic ndarugia tondu ni ndaihu bono na ndima topic ineyo tondu thiini wa Israel Jesu ni oka kuhonokia Israeli no mbere ni agakorwo agirite saints
tondu kanitha ni ukagirwo rira makona aya aria Jews kire githahu kia rugama tondu temple ni rako aiga tukiaria ro temple yes na huko je ni ho aratuika thina ogokira monene na already material cieho ndenda guthie Israel ndenda guthie nginya hau na ni njui ni nguthie tondu ndenda kwiyonera na thi nginya Eastgate ni gathi Eastgate ni kindu kia mbere ngenda guthie tiko tukuona mutumia wa Roti kana kuona muhunguru ndenda guthie Eastgate Mount Olive ni ogona fatana yo muno na Eastgate na haria hekaru ya Suleimani yari ndirathi kuhoya kana ngone Jordan kura Jesu abatithanirie maybe ria ngathi ni ngona no priority ciakwa cia mbere ni Eastgate haria Jesu akaingirira haria athiireire na haria agokira nigetha honokie no agiuka kumahonokia egukorwo agirite kanitha nikio thiko ikanyihanyihio riu koguo baruthi kiuria giaku ri rapture yahota ku happen bere o riu Jesu agire andu aria mari ake ona thaici aria magatigara nio magakorerwo ni end times ona thaici Jesu no agire kanitha rapture ona thaici turi uguo turaria nawe Jesu no agire kanitha maundu magiuka ma command whatever ma 666 tondu mariko mauga ningi ni atumire andu othe anini na anene itongana atheni nona gutiri guspare ngombo na andu matari ngombo mwandiko na mwandikani mekirwo ruri guoko-ini kwa urio kana thithini atiriri ni coincidence kana kibaruthi ona ndirageri gwiciria atiriri Jesu ni ukani agira andu ake riu aya matigwo matiagetigwo tari herero mandiko maugaga riria Jesu akagira kanitha gugakorwo na thina utari woneka kuma riria Ngai ombire thi tondu ni roho mutheru ni athie kanitha no athie Jesu ni agira kanitha thi na ithuĩ utheri wa thi no utheri wa thi no ehera thakame ya Jesu ndirahonokania andu magatinda makiuga oi thakame ya Jesu akona kidaimono gioka naho magikamwira athire ni ithuĩ twikuo uru aganyitaga ati Bible athome ikahurio kero riu urathoma uhoro wa mucerere ya wi mucerere so baruthi hindi yo gugakorwo na thina tondu hiyo niyo juga horo wa tribulation ni 666 wino egoka nona mero mekiro ruri gutire kuria kana kugura utari na namba yo niguo Bible yauga verse 17 kuga niguo gutikage mundu ukugura kana ukwendia tiga no akorirwo ena ruri ru uguo ni kuga ena ritwa ria nyamu iyo kana namba muigana wa ritwa riayo ndio 666 haha ni habatarainie ugi mundu ria wina umenyi na ahote gwiciria uria namba iyo irenda kuga tondu namba iyo irugamite handu ha ritwa ria mundu namba iyo ni 666 666 iyo ni Bible ndirathoma tacokera haria wathoma nigetha andu methuumire metikie kuguririo 13 kuma 16 uikuruke no igua namba iyo ni 666 ya kwegekira into bracket 666 na tondu ni ihurite kundu guothe ri nginya microchip iyo ri baruthi na Bible no yandikirwo miaka 2000 mihituku ri Johana ura wandikire kuguriria ngiriuka tha ici ri aikoro maundu tarutha ici Daniel yangiriuka agiuga maundu mara ndamwiraga ni maya to Daniel ni ariti uhoro uyu kuguririo angiriuka agiuga Johana maundu mara ndamwiraga ni hindi marahinga koguo baru tutire na generation yengiroka tutigetie hane karubeta kahuhu ndani ciathira no uhoro nguga mutigwa tumakite na ningwenda guthoma kuguriria 13 mwari wa mbere tondu wa mbere nyamu antichrist yagoka ahana leopard ngari ahana bear ni nduba na ahana lion muruthi ngari irugamirire swiftness kana wara agoka ena wara muingi muno tondu thiini wa Thessaloniki rauga agoka kuga ni thayo tondu thi gukuru etari thayo twambiriria na kigo kiugite ati 1 Timothy 3:1 matuko ma murigirio makoro mari marito moritũ nĩ macio o uria maundu marathie maritohite
barothi tumenye ni hindi barothi ngaragu tau nyuma na page 3 ngwenda kwaria riu dinaria ona gakuota tondu wa mbere the antichrist agoka kurehe a cashless economic system gutire gukuaga mbeca in the name of efficiency and security nigetha ndugatunywo mbeca no riu igakua atia no nginya wikiro ka microchip na beo guoko kwario kana haha thithini nigetha ahote gu control the economy ya the ngima koguo agoka hana ngari Revelation 13:2 ena wara muingi muno akahana dufa ni power ni strength akorwo na strength nyingi muno na gakorwo hana na kanua ka lion ni kuga ni power augo ndu the nyima no nginya fuate mwana wito barothi au ne oturi riu mundu tari muhonoku ni ahonoke na andu matige ithako no thingu Jesu ni okire ndirario tondu tutina hinda ringi barothi tutire ore maundu mathi marithuhite na iguo no uguo tuguthie tuhutite horo yo inu nginya Bible ni yugite horo wa ngaragu ya nda na ngaragu ya kiroho ni signs cia gucoka kwa mwathani matukuma maigiria andu makona ngaragu ya kiugo magathia ugithirira kuria kiri na ngaragu ini taici andu mena ngaragu andu matakiwi Bible ndurie mundu hau ukutire scripture ithano urakora mundu athie handu agathoma kiugo akoria Ngai kanduire ku ona reto hindira thoma ukira andu marauga matire maigua ugathie kanitha ukaigua uhoro uria urahea no kuona to tuire kundu gutagwo na kiugo tondu moe thaburi 23 Jehova no mureithi wakwa adeithagia kuria kwenyeki nduru kandu magutura mareithagio nduru-ini mati marothinye ndekere turengie mathabu tu bathi Ngai amurathime muno mundu angenda gubuata mahunjio maria ndutanaga kiroko tabarira ya kuigua kiroho barothi ni ndutanaga kiroko tene kuma Monday nginya Friday tabarira ito kuigua kiroho na Pastor Gitahi kuma CFF Donham kanitha itoko Donham ha ogea ngari cia Kayole Forward Travelers umire B Center Roundabout we hau muthikiriria urore mwena waku hau hecero urugame cero petrol station mwena waku wa Rugongo ndio na kibao gia CFF Christian Foundation Fellowship kwa ruguru ndungata itago Archbishop Harrison yes ndungata itikirite Ngai na ina sound doctrine icio muciari wakwa ugenda ko follow ni njuka Kigosho FM Monday to Friday na dauta no horo iheo 21 barothi Holy Spirit kesha next week tariki 8 Friday yes na tukako tukihoera iheo mundu wothe urenda kiheo kia roho mutheru na ni aranumira kiroko agoka kesha yes ungenda kurumira mahunjio maya no ingira WhatsApp group andikira Mwangi SMS umwire adimi nigetha romirire teaching series fundithanagia namba ya Mwangi ni 0702 341 820 0702 341 820 nimekuigwa ndeto cio thingu na cia roho mutheru nayo namba yakwa ni 0720 924 750 0720 924 750 Gitoka Pastor Gitahi na Ngai akurathime muno Friday ni gona anointing service ni hagira mabataro madu kuma thaa 7 kanitha-ini hoya mundu akonoka kana ociate ndugu cio naguo wira uria munene tweteirwo mundu wothe wi nduma-ini Jesu auga aria honoku matire nduma-ini angikoro ukoretwo ina ithako no honokio angikoro wi hau ndukoragwo ugikorea Ngai arenda cokera thutha wako na ni urenda kuhonoka uga Mwathani Jesu Kristo kuma umuthi ni ndatu itua ria kuhonoka ndauga cakuri waganu na mehia Jesu thambia na thakame yaku nduike kiumbe kieru ni ndahonoka na ndetikia amen amen etha kanitha uguthie ukurithio kiugo kia Ngai Jesu agicoka ndukanage guthi matu-ini baba ni ndagucokeria ngatho ni ucio ahonoka na ore wothe wina wi murwaru na aragera maundu maritu ndahoya wega waku umuigane na ore murwaru ahone o riu ni wega Ngai urogocone tabarira eno na ore mundu wothe athikiriria aikare aiguite thiini wa Kristo Jesu ni twahoya amen uthingu